Murimu wa pneumonia ni thina unyitaga mahuri na ona gutuika andu agima mari ugwatini wa kunyitwo ni murimu uyu na nene ri ikoragwo ugwatini makiria ni ciana cia ukuru wa miaka 5 gucoka na thi. Jane na Shipae ni umwe wa aria manekorwo ugwatini uyu agitutariria uria thafari yake na murimu wa pneumonia ikoretwo. Ndanarwara pneumonia kwa ihinda ria mieri 3 uguo ngathondekwo ngahona no bado ngacokerwo no thina uria ndari naguo wa kuhuhia no thutha wa guikara ihinda inene ngicoka ngithie thibitari rita ria keri na ria gatatu niguo ndamenyekire ndina murimu wa asthma after guthondekwo pneumonia ikahona. Mathina ta maya mana Shipae nimo matunganagwo namo ni arwaru. Ministry ya ugima wa mwiri kiuga gicunji gia 15 hari 100 gia ciana ni citeaga mioyo yao o mwaka kumana na thina uyu. Ringi ni ndaremagwo ni guthie wira tondu mundu akihingana githuri no amenya ndungihota guthie wira, ringi ndungihota gutukana na andu na wira uria ndiraruta ni wa community. Umuthi ari muthenya wa kuririkana murimu wa pneumonia thi yothe na wetha njira makiria cia kuhitana naguo. Bururi-ini unyitanire na thi ng'ima kiririkano-ini giki mihango na igitabanĩrio mwena wa Mwole Embakasi county ya Nairobi igikinyo ni atongoria o hamwe na anyitite mi sector-ini ya ugima wa mwiri. Ministry of Health is committed to ensure that UHC will improve the coverage for child health services as a priority and enable the vulnerable population to access quality healthcare services without suffering any financial hardship. Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri, county rigomirwo ni thina wa murimu uyu na gikiro kinene ni Isiolo, Narok, Samburu, Mandera, Marsabit, Tana River hamwe na county ya Wajir. There's a 9% somewhere of children who have not received the vaccination at the right time. So we urge all mothers, please, when you get pregnant, get your mother child booklet. It has the schedule. Kuringana na AMOTH, mabũrũri maria mareyũkĩrĩria nimo kaingĩ mahotagwo ni murimu uyu gũkũ akihinyĩrĩria Kenya kũgĩa na mĩrĩre mĩega o hamwe na kũmatha motungata ma ũrigitani nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ iria ingĩcũngĩrĩrio ni murimu uyu. If you look to the northern arid lands, Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, again access to water, access to healthcare services, then puts them at a higher risk of mortality, under 5 mortality, compared to counties like Nyeri, Kirinyaga or Embu, counties in the central or in the Rift Valley region. Anyitite mi sector-ini ya ugima wa mwiri ni maikitie ritana kuri AKENYA guthiaga thibitari kumatha motungata ma urigitani tene riria magia na dariri cia kurwara makiria hindi no ya mbura kuna ni kugiaga heho iria ingicungiriria uhotekeku wa mundu kunyitwo ni murimu uyu kwambatira. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wairima wa Muthoi.